Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega twaheo nĩ Mwathani. Tũkũmũgoca na rwĩmbo namba 7 kwambĩrĩria gĩthomo gitũ cia Gĩkũyũ. Namba 7. Toinere Mwathani. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ ekwenda tũine rwĩmbo rũu na no tũkũmũinĩra atĩ hingo njega ya mahoya tũtanathiĩ kũigua kiugo gĩa gũtũtongoria nĩgetha twĩte presence yake. Hingo njega ya mahoya namba 10. Hingo njega ya kuhoya rĩrĩa taragia na Ngai rĩrĩa twaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa yothe thĩna kĩeha
ciugo cia gũtũtongoria cikuma ibuku rĩa Johana 7 mũhari wa 37. Na rĩrĩ, mũthenya wa kũrĩkĩrĩria nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa gĩathĩ kĩu, Jesu nĩarũgamire akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, mũndũ ũnyotie-rĩ, nĩoke kũrĩ niĩ anyue. Praise and worship team. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩakũhoya na gũcemania na Mwathani. Oguo nĩkĩo tũkenaga nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũmwĩtĩre kĩrathimo na tũhatũrwo kũrĩa guothe tũhatĩte. Rekei tũmũrĩre Jesu.
Ngai gutire ungihananio nawe Mwathani, gutire ungitiga we Ngai munene, Ngai kihoti, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ twagũtũgĩria Ngai. Tũrenda kumbũra ũnene waku na riri waku Ngai, ũrĩa ũtangĩhananio na mothamaki mothe ona magũkũ thĩ, Ngai wa igũrũ. Nĩ tũrenda kumbũra atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa Ngai ũngĩ tiga we, tondũ we nĩwe warĩ kuo mbere ya thĩ kũmbwo Mwathani, na nĩwe wombire thĩ na kiugo gĩa kanua gaku mũthamaki ũrĩ tha. Mwathani nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene, Ngai wa ngai ciothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ twaiga wĩ Ngai ona gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tuoka tũnyihĩte mũno Mwathani, tũkĩmenya wega atĩ ũngĩheria hinya waku tũtingĩikaraga thaa kamwe, tũgagĩkũgatha na tũgagũkumia Ngai, ona tukahera muno muno twamenya atĩ no twendete na wendo munene. Wendo ũcio watũmire Ngai witũ ũrute mũrũgu atũkuĩre nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe coke. Tũikarĩte o tũgĩkwĩhagia Mwathani. We have fallen short of your glory, O God. Nĩ tũnyihĩirwo Ngai tondũ tũikarĩte tũgĩkaga maũndũ marĩa matangĩkũgocithia, tũkehia na tũnua twitũ Mwathani, tũkehia na meciria maitũ Ngai tũgĩtarania, tũkehia na ciĩko citũ Ngai Mwathani, ona tũgatĩra maũndũ marĩa twathĩte twĩkage tũkaga gwĩka. Ngai tuohere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twahera mehia maitũ na mahĩtia na waganu. Ona no tũkorete Mwathani mĩĩrĩ no twĩrĩte tũrute ĩtuĩke igongona rĩ muoyo mbere yaku, tũkĩmĩrutithia mawĩra ma nduma. Mwathani tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ithuĩ ehia makwĩhĩtie tũrenda kumbũra tũrĩ ehia Ngai, na nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo tuĩka wa gũtũtheria na gũtuohera mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkenaga Ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga twoimbũra mehia, nawe wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ ũtuohagĩra tũgaikara ta tũtarĩ twehia, nawe ndũrĩ rekondi ya mehia marĩa merirĩtwo, na gũtirĩ mwĩhia ũrĩ woka kũrĩ we ũkamũingata erirĩte Mwathani. Tũgagĩkena Ngai witũ nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ watuohera mehia na marĩa tũtoĩ, Jehova mũnene wa ita, na nĩgetha Ngai ngwatanĩro na itũ nawe tuĩke ya kũrũma. Ona nĩ tũĩ wega na makiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga atĩ ũrĩa mũũru Shaitani aikaraga agĩtũthitangaga mbere yaku, angĩkorwo kwĩna ũndũ ona ũmwe ngoma angĩrũgamia mbere yaku Ngai ũkoniĩ ithuĩ, nĩ twawĩta mehia na nĩ twahera Ngai. Twahera ta o mũndũ ihinda rĩake Mwathani, twahera ta kanitha ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuĩka wa gũtuohera mũthamaki. Ona no tũrahera mehia ma bamĩrĩ citũ, tondũ kũu bamĩrĩ-inĩ citũ nĩ ũkorete Ngai witũ kũingĩ ũtekũgocithio Mwathani. Twahera mehia ma bamĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twahera mehia Ngai witũ na ma kanitha ũrĩa wegũrĩire na thakame, tondũ Ngai witũ no ũtuonete. Twahera mehia ma ndungata ciaku, mũndũ wothe ũtungataga kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ona rĩĩtwa rĩrĩa rĩothe metagwo Mwathani, twagũthaitha ũtuohere Ngai. Nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuonekanĩre, ona ndwagĩte kuona bũrũri ũyũ witũ tũgĩgũtiganĩria Mwathani, tũkaga gũgweterera, na rĩngĩ Mwathani twaga gũgweterera tũgathiĩ gũcaria ngai ng'eni, tũgathiĩ gũcaria maũndũ moru, tũgathiĩ gwĩka magongona mangĩ ma nduma. Ngai witũ tũkaingĩrio mĩtego-inĩ ya ngoma nĩ ũndũ tũtigwetereire na tũtigwĩtĩte Ngai. Tũgakwĩhia Mwathani, tũgathahia kĩgongona gĩa thakame ya Jesu, ona kũngĩ tũgacaria thakame ingĩ Mwathani ta bũrũri, ta individuals Mwathani, tũgacaria thakame ingĩ na tũgacirongoria. Woi Ngai tuohere ũrimũ witũ, tũtherie na thakame yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũroimbũra atĩ gũtirĩ thakame ĩngĩ na gũtirĩ ĩngĩ ĩgaitwo ya kũruta igongona tiga thakame yaku Kristo wa Ngai. Hau mũtharaba-inĩ woigire ũhoro nĩ wathira, ũgĩkua mehia maitũ, ũgĩkua maruo maitũ, ũgĩkua mĩrimũ itũ, na ũgĩkua irumi citũ Jesu. Nĩkĩo nĩ tũrenda kũ acknowledge, nĩ tũrenda kũiyũkia na kumbũra hinya ũrĩa wĩ thakame-inĩ ya Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuohere Mwathani kũrĩa wonete tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũmenyereri waku na ũtugi waku Ngai, tondũ Mwathani nĩ ũtũmenyereire. Tumagarĩte thabarĩ itiganĩte cia gũkuhĩ na cia kũraihu, na nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, tondũ Mwathani Ngai witũ kumagara na gũcoka ikoragwo moko-inĩ maku. Jesu witũ no ũtũmenyereire, nĩ twagũcokeria ngatho. Gatagatĩ ka maũndũ Ngai maritũ
no tuikite provider thiini wa miturire itu ni utuhete mabataro maitu mwathani mwega ni turagucokeria ngatho ona tutiagite gukuona mwathani ukinyita ciana citu na ukamatwarithia na njira ciaku Ngai mwathani tutiagite gukuona ugiturumbuio na thiini wa bururi uyu ni twagucokeria ngatho kwina nditi nyingi ciukaga na cikarite igiukaga no ni tuonete guoko gwaku amukira ngatho citu rucini rwa muthi amukira ngatho citu ona ni undu wa maundu maria tugwetereire iguru riamo tondu ni uroka kuhingia Jesu ni twagucokeria ngatho ni turagucokeria ngatho rucini rwa muthi tondu ni utwarahurire na waturehe giikaro giki nigetha mwathani tukugoce na tugukumie na tukwambararie tutungane nawe Ngai ni twagucokeria ngatho uhoro ucio wa guturehe nyumba-ini yaku ni twagucokeria ngatho mwathani na riu Jehova utwirite ati tuneanage mabataro maitu kuriwe tugikuhoyaga na tugiguthaithaga na gugucokeria ngatho na nigetha wega wa Ngai na thayo wa Ngai ugatuingihira nikio rucini rwa muthi ni turenda gwikomiti ithuothe hariwe tugiguthaitha Ngai uturirikane ririkana Pcea itu na tha Ngai cothiriria Pcea mwathani cothiriria marriages citu Ngai no tuike wa gutucerera ni tuwe mwathani marriage institution ni koretwo iri thiini wa gukirirwo ni maundu maingi matiganite maroho manduma Ngai maundu mokite mathina ni undu wa economy na tukamaingirie hiko-ini citu mwathani turaguthaitha hiko citu cirugamie ringi tondu kihiko kiarugama naguo kanitha no kurugama na bururi ni ukurugama ciana citu ni turacineana hariwe Ngai kou mĩciĩ-inĩ iria nini mwathani ingiona itiramenya maundu uria marathie tondu ni ciana nini aria nene Ngai ona aria mwathani Ngai witu mathiete makagia na mĩciĩ yao turaothe turamambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha tukaririkana youth aitu Ngai mahinda maya mwathani Ngai witu mokĩrĩirwo nĩ nditi nyingĩ mũno turenda gũgũthaitha Ngai uririkane youth aitu makiria aria me mĩciĩ itu ithuĩ tukaga mbere yaku aria me mĩciĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tuikaraga rĩa Thika nĩ tondu gũkũ nĩkuo tũrĩ mwathani menyerera youth aitu Ngai tondu Ngai witu nĩ tũkwenda kuona magĩgũtungata nyũmba-inĩ yaku nikio metano enge na kuja mwathani mehererie challenges Ngai ciĩkuo mwathani umahe njĩra tondu twirite magerio riria moka ni utuheaga njĩra ya rĩũrĩro kiririkane youth aitu mwathani no magitire turenda kumbura ati youth aitu matigutahwo ni njĩra cia nduma no mwathani ni ukumahotanĩra tondu ona kuria guothe mangĩthiĩ ni tũĩ no megũtũngana na wega waku Ngai nĩtũrakũgoca mwathani na tũkagũthaitha umaririkane no meke wega ni tukwenda Ngai witu kuririkana ona aria marwarite rucini rwa muthi mari itanda-ini na ngi cia thibitari na ngi mĩciĩ-inĩ yao ni turamenya wega kwina mĩrimũ mĩingĩ na makiria muno king'ũki gĩa corona no ni turamenya Ngai gutire mũrimũ ũngĩtiria hinya ũrĩa Ngai witu watangathire tondu niwe ugite ni wakuire mĩrimũ itu Ngai turagĩgũthaitha ũtũme kiugo gĩaku rucini rwa muthi gĩa kũmahonia tambũrũkia guoko gwaku kũu kũhonanagia no mathare kuma ruo-ini rwao na nigetha mwathani macoke kugia na ihinda ria kurugama na gukugoca ni twaguthaitha ririkana mundu wothe urwarite ona giikaro giki no gukorwo kwi mundu ukiri akiguaga mwiri ni uramutura no eringiriria tuoke mbere yaku reke akiuma giikaro giki akorwo ahonetio niwe ni tondu niwe Ngai muhonania twaguthaitha turirikane rucini rwa muthi ririkana aria mwathani Ngai witu magite gia kuria Ngai witu ni tukuona gwi kundu kwina ng'aragu Ngai ni twaguthaitha umaprovidere baba ithuĩ indo iria tũngĩmahe ona itingĩmaigana no we wona woiria mbura Ngai ni ũkũmatanahĩra Ngai na ni ũkũmeka wega kũrĩa angĩ kũrĩa maraikara mwathani na mena indo ciao maranyarirwo nĩ mbara ciĩkuo cia ũkabira ingĩ cia gĩciaca rũcinĩ rwa muthi nĩ twagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo ũtwehererie mbara icio bũrũri ũyũ tũtũraga tũiguaga mbara ũrĩa wakuhĩrĩria ithurano no rũcinĩ rwa muthi ni tukwenda kuregana na waro ucio wa shaitani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩkorwo muthamaki wa thamaki watwehereria kuma wathani-inĩ Ngai ũtũingatĩre acio marehaga mbara na nigetha mwathani bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ na rĩkorwo mwathani wa ma expose wa manĩka nĩ kũrĩ authority iria ciagĩrĩire na nigetha mamenywo na nigetha matigacoke kũragithia andũ aitũ tũrakũhoya kwĩna thĩna ona kuria sukuta vale guturakurwagwo mwathani andu matunyagwo mburi na ng'ombe na indo ciao ati mwathani mbara no mekinyie mwisho
nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Tũragũthaitha Ngai ũtũririkane. Tũraririkana bũrũri ũyũ witũ na tha. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũthamakĩra. Nĩ tũĩ gũtirĩ ũthamaki tiga ũrĩa umĩte na gwaku igũrũ. Ona andũ mangĩka campaign, athamaki mangĩka campaign, atongoria mangĩka campaign kũrĩ ũrĩa wamũrĩte Mwathani. Tũrakũhoya ũtũhe Mwathani rĩrĩa ihinda rĩrĩkinya o ndungata iria ciagĩrĩire cia gũtungata bũrũri ũyũ, kuma gĩtĩ kĩrĩa kĩnene gĩa president Mwathani na deputy Ngai nginya gũkũ ũguo matũũra-inĩ maitũ governors na senators Mwathani na MCAs Ngai, ona arĩa angĩ Mwathani matathuragwo nĩ andũ administration. Tũragũthaitha Ngai ũtwamũrĩre ndungata Ngai witũ cia gũgwĩtigĩra na gũgũcũthĩrĩria, no twehererie waganu thĩinĩ wa leadership mũthamaki ũrĩ tha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkire gĩikaro gĩkĩ Ngai, ithuothe Mwathani twĩna mabataro ngoro-inĩ citũ marĩa twĩtaga unspoken needs, marĩa tũkũhoyaga rĩrĩa twacoka kanyũmba-inĩ. Jehova, nĩ twagũthaitha ũcemanie na mabataro mau maitũ kũringana na ũtonga waku wa igũrũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai witũ gũtũhe, tondũ nĩwe Ngai mũheani. Na rĩu Baba, nĩ twakometi maũndũ mothe harĩwe. Ngai witũ gĩthomo gĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere, ĩtĩkĩra gũtũtongoria Roho waku reke athamake, na ũrĩa ũkũrũgama kũheana kiugo gĩaku Ngai akorwo atugĩtwo nĩwe na atongoretio nĩwe. Ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra evangelist witũ atuĩke vessel rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nawe Mwathani ũmũhũthĩre na wĩgocithie na aguoho nawe wonekane. Nakĩo kiugo gĩaku Ngai-rĩ, reke Mwathani kĩgĩe na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩririkane ona kũrĩa kũngĩ guothe andũ monganĩte na nĩgetha makwambararie. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro mao. Twagũtĩĩa Ngai, twakũnenehia ona twagũtũgĩria. Rĩu nĩ tũkwenda gũtiganĩria moko-inĩ mau maku marĩ hinya. Twahoya na ngatho wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tioe odoge toya tere goshage Jesu hede shove tioe odoge toya kwa goshage Jesu hede shove tioe odoge no atere goshage Jesu hede shove tioe odoge toya kwa goshage Jesu hede shove. Amen. Wega mũno, praise and worship. Thank you our elder. Ũndũ wa ihinda rĩu twarĩkia. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta elder wa ithima nĩgetha ahoere ciana. Ciana ũkai nĩgetha tũhoe. Watoto wote, ciana ciothe, all the children, na arĩa matangĩrehe haha, tũroria aciari, those who are marehwo nĩ aciari ao, arĩa matangĩhota gũka haha mbere, tũramũria mũmarehe aciari. Tugaga ciana, Jesũ augire ciana cirehwo harĩ we, ithuĩ ta kanitha, nĩkĩo tugaga tũtingĩthoma tũtahoete na ciana, tondũ kanitha nĩ wa ciana.
na tũkaikara tũkĩririkanagia aciari ata kanitha nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mwĩrutĩre tondũ tũtirĩ na arutani a ciana ici, na arutani a kanitha church school, mũciari wothe nĩ mũrutani tondũ Ngai nĩ atũrathimaga na ciana, na agĩkũrathima nĩ akoragwo akĩmenya we mũciari wa mbere, you are the first teacher. Koguo rĩrĩa tũramũ request tũkamũhoya na gĩtĩo mũno mwĩrutĩre tondũ inyuĩ aciari a mbere. Mwathani agocwo. Tukwamba kumbũra wĩtĩkio. Watoto sijui mtasema Apostles Creed na Kikuyu na Kiingereza na lugha gani? Kikuyu. Nitawapea ruhusa, utanena na lugha ile unaelewa. Kama ni Kikuyu, Kiswahili na lugha zote 42 za Kenya ama zingine za Ulaya, lakini tutaongozwa na Kikuyu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo twĩtagwo Mariamu, iraihu nĩ ũndũ wa theru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, ya igũrũ, kauma kuo gũkũ thĩ, Roho Mũtheru mũgathoriko gũkũ theru gũkũ kwa mehia na mwĩrĩ kũmũtagathira. Amen. Reke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkĩraha rĩĩtwa rĩaku makĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana imwe iria twĩ nacio haha. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwega makĩria na kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona kũmahe ona kũhe aciari ao hinya wa kũmarehe kanitha. Nĩ tũragũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa arutani ao arĩa merutĩire kũmathomithia gũkũ kanitha-inĩ. Tũrahoya ta kanitha gĩthomo kĩrĩa mekũheo gĩkorwo nĩ gĩa kũmateithia makĩria, makorwo marĩ a kuoya ũthamaki ũrĩa watũtigĩte nĩ witũ na ciana citũ. Tũrahoya ona wĩrutĩri mũnene ona arĩa mangĩkorwo mena wendo wa gũtungata ciana ici kanitha-inĩ ona kũrĩa kũngĩ guothe, ũmahe wendo nĩgetha ciana ici cikore cikwendete na ciendete Jesũ. Ona tũkaririkana ciana ingĩ iria ciĩ kũndũ kũrĩ na maũritũ manene, kũndũ kwĩna haro, ona ciana iria ingĩ cingĩkorwo citarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, arĩa me thibitarĩ-inĩ magĩtungatwo. Tũrahoya ũmaririkane ona ũkĩririkana aya twĩ nao ũmũthĩ. Tũrahoya magĩthiĩ kĩrathi mathomithio wega, mĩaka ĩno ya thutha magakorwo andũ a kwĩhokeka, ona no magatungata kanitha ũrĩa Ngai ũkamahe mĩaka ĩyo ya thutha. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, arĩwe mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Rĩĩtwa nĩ Daniel wa Ithima, na makĩria ma ũguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe kwaya magoce mwathani na rwĩmbo, na marĩkia ndururumo moke magoce mwathani na rwĩmbo. Natamani
natamani kuzifuata zile, natamani kuzifuata zile, natamani kuzifuata zile, natamani kuzifuata zile. Natamani kuzifuata zile nyayo za mkombozi wangu milele. Ninapomwamini huwa niko ngomeni mwake nijifiche. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Niulize kwa nini ninampenda, kwa nini ninamtumikia? Sababu kanifilia msalabani, dhambi zangu zote ziondoke. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Hivyo nina himaya yangu mbinguni, himaya za chini sitaki. Niye nafsi yangu ni yako milele, hadi atakaponita. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Jo uoje utamu wa pendo hili, acha sita karibu. Usikagoje wakati ni haba, aibu tupajo kwake. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru, ngomeni mwake nijifiche. Roho yangu sasa naiweka kwako, sio kwa mali duniani. Mimi ni mali yake Bwana Yesu, nidumu katika pendo kuu. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu nijifiche pendoni. Ninapomwamini huwa niko huru,
Komeni mwake nijifiche. Pendoni mwake Yesu, mwa Yesu. Nijifiche pendoni, ninapomwamini huwa niko huru. Komeni mwake nijifiche. Amen. Tujifiche pendoni mwa Yesu. Na huo wimbo unatuambia iwapo unaona aibu, njoo sasa, wacha kuona aibu, wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa kunjuana na Yesu. Ndururumo South, tunje tumsifu Yesu kwa wimbo. Aria meiteine Ndururumo South ukaine rwimbo tuithuothe tirorito. Rwithimo-ine Ndururumo South. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, na kupenda. Wale wote wameimba, tunataka kumsifu Bwana kwa sababu tunaposimama kusifu na hata kwaya wanaposifu, sio sisi wanaimbia, wanamwimbia Mungu. Wakati mwingine tuweza kuchukua shukurani kwenu tukakosa kupata shukurani kwa Mungu. Sorry, daria gedwari twege koyo. Twaina rimwe ne toinaga tukoya ngatho
na nĩ ndĩraririkana kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte twaga kuoya ngatho citũ tũkaga cia igũrũ tondũ nĩ tũgĩkioire citũ. Koguo reke tũhe Mwathani sifa nĩ ũndũ wa acio mainĩte, kũmahe ihinda rĩa kũina, kũmahe tũnua tũu twega na ihinda rĩa practice. Sifa kwa Yesu. Tumshukuru Bwana. Haleluya. Wakati rĩu tũgwĩta Beatrice nigetha twanĩrĩre maũndũ marĩa meho. Karibu Beatrice. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Pcea atwĩra ithuothe twagĩrĩirwo nĩ kũjoini kwaya atũtongorie tondũ nĩ njũĩ ũto njega mũno. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Jesu nĩ mwega. Nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndĩramũgatha, ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega mahinda me mothe. No nyende kũmenya kana twĩna mũgeni kana ageni matũcereire mokire gũkũ hĩndĩ ya mbere. No twende ũrũgame tũkũnyite ũgeni. Na kwĩnake rũgama twĩna ageni na njũĩ kwĩna angĩ. Tũthiĩ tũkĩrũgamaga ũguo, mũikare mũrũgamĩte ũguo, nayo kwaya itũ ĩtũnyite ũgeni. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru. Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote, karibuni tena. Thengio ageni aitũ, no mũikare thĩ na kwaya. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni, na nĩ ũndũ wa ageni acio rĩtwa nĩ Beatrice wa Ngũi wa Mũngai, na ndĩramũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend Kamau na athuri a kanitha ũyũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũigue atĩ mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩnyitanĩra hamwe. Na he gakandi mwaheo nĩ ushers aitũ, no nyende ũrore gakandi kau, no twende kũmenya makĩria, wandĩke rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ. Hĩndĩ ya mũhothi gakandi kau ũgaikie harĩa tũkũhothera na he mũndũ ũgũkwarĩria. Karibuni sana. This is Thika Town Church. Na ũngĩkorwo wĩ gũkũ taũni ũretha handũ ha kũnyitanĩra na akristiano arĩa angĩ, karibu hapa Thika Town Church. Ũngĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, nĩ tũngĩkũria ũtware ngeithi citũ. Matangatho marĩa ndĩ namo hena rĩa parish. Kuma parish nĩ tũramenyithio atĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa parish mweri 10/10/2021 kũrĩa P.C.E.A high level. Gĩthomo gĩkanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gĩthomo gĩkĩ gĩgakorwo kũrĩa high level tondũ nĩ dedication, nĩguo P.C.E.A high level ĩgatuĩka dedicated kana ĩkamũrwo, na nĩkĩo tũgathiĩ kũu mweri 10/10 thaa 3. Koguo tũririkane mũthenya ũcio tũtigakorwo na gĩthomo gũkũ gwitũ. Nĩ matũ-invitĩte the parish minister, mũtungatĩri witũ, na LCC ya high level nĩ tũ-invitĩte
through kandi ĩno nĩgetha tũkanyitanĩra nao igongona-inĩ rĩu rĩa kwamũra kanitha. Ũrĩa ũngĩ PCMF nĩ marathurana na thutha wa gĩthomo gĩkĩ no nĩ megũthiĩ kũrĩa hall, main hall nĩgetha mathurane. Yuthi nĩ magacera mũciĩ wa ciana cia ndigwa Amicable Children's Home. Nĩ magacera Amicable Children's Home mweri 9 wa 10 2021, na kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũruta nĩgetha magathiĩ nakĩo gũteithĩrĩria ciana ici no ũtũmĩre treasurer wao etagwo Ruth na namba yake nĩ 0708202886. Na ikundi ciothe nĩ irorio angĩkorwo he gĩkundi gĩtathuranĩte nĩ marorio na gĩtĩo atĩ magerie gũthurana o na ihenya ũrĩa kwahotekeka na makorwo matongoretio nĩ patron wa gĩkundi. Brigades, Boys and Girls Brigade, nĩ maroiga atĩ aciari arĩa mena ciana cia brigades makametĩkĩria moke gũkũ kanitha-inĩ Juma mweri 2 mweri wa 10 thaa 9. Nĩ mekwambĩrĩria gũcemania na nĩgetha mathiĩ na mbere na ũrĩa mathomithagio gũkũ kanitha-inĩ. Koguo aciari acio mena ciana cia brigade makama release hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ kiumia service ya kĩroko tũtongoririo nĩ Mũgumo-inĩ East, rĩu tũratongorio nĩ Ndururumo South. Sunday ya mweri 3 gĩthomo kĩa mbere tũgatongorio nĩ Chania, na no nyende tũnyite haha ona arĩa maima kĩroko ngugĩte tũgatongorio nĩ Ndururumo South no nĩ hagĩa na ũgarũrũku, Ndururumo North no nĩ hagĩa na ũgarũrũku, tũgatongorio nĩ Chania District gĩthomo kĩa mbere. Gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorio nĩ Mũgumo-inĩ West. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Beatrice arũgamaga haha o Sunday kũruta wĩra ũcio nĩ wĩra mũritũ, nĩ Ngai akamũhe grace, na koguo twĩre Ngai nĩ wega nĩ kũhe Beatrice grace na continue gũkorwo nake nĩgetha thiĩ na mbere kũruta wĩra wa Mwathani. Let us appreciate the Lord. Mwathani akũrathime Beatrice, agũ strengthen na twaranage nawe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua mathomo maitũ, twĩna ithoma rĩmwe tu. Sorry, reke twambe tuoye mũhothi na tũkuoerwo mũhothi nĩ Elder Wachira. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa nĩ Alice Wachira na nĩ honokete rũciinĩ rũrũ rwega, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai witũ na indo citũ na mĩhothi itũ, na no njũrie the deacons moke moe ikabu ici macige harĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo, na mũndũ wĩna tithe yake no ndĩmũrie ekĩre bahasha-inĩ ona nĩguo coke tũrehe haha tithe box-inĩ. Ũguo mũndũ wĩna tithe yake kana mũndũ ona ũrarutĩte tithe yake wiki ĩno ĩhĩtũkĩte no ndĩmũrie mũrũgame. Mũndũ wĩna tithe yake arũgame.
Arĩa mena taithi nĩ marũgame. Ona mũndũ ũrutĩte taithi yake wiki ĩno ĩrĩkĩtie kũhĩtũka no arũgame nĩguo tũhoe. Twambararia rĩtwa rĩaku itherũ Ngai witũ. Twagũtĩa twauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Tũracokia ngatho na nĩ ũndũ wa ciana ciaku ici cigwathĩkĩire. Ũtwĩrĩte Mwathani atĩ tũrehage mĩhothi itũ ona tũrehage icunjĩ citũ cia 10 nyũmba-inĩ yaku. Gũtikagage irio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona Mwathani ũgatwĩra atĩ tũkũgerie na atĩ na nĩ ũrĩtũhingũragĩra njĩra cia na igũrũ. Ngakĩhoya Mwathani atĩ ona nĩ ũkũrathima ciana ici ciaku aya magwathĩkĩra. Ona tũkahoya Mwathani atĩ ona nĩ ũkũmakũmĩra memenyi. Marathime ithe wa kĩrĩkanĩro ona ũrathime mawĩra mao. Twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. No tũtware mĩhothi itũ rĩu. Na arĩa mena taithi yao no mamĩrehe haha mbere. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Mwana njata mwĩrĩ na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra Twagucokeria ngatho Ngai witũ. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru. Twauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Tugacokia ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro tondũ nowe ũtũhotithĩtie gũkũrehera indo citũ thĩinĩ wa nyũmba yaku o ta ũrĩa ũtwĩrĩte. Nĩ tũrahoya Mwathani atĩ ona mawĩra marĩa tũrutaga marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo ona marĩ ma kũrĩma ũmarathime mothe Mwathani no tũkũmĩre memenyi ona nĩguo ithe wa kĩrĩkanĩro tũhotage kuona cia gwĩteithia ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku ona nĩguo wĩra waku ũhote gũthiĩ na mbere. Ona ici twakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ twaciamũrania na ingĩ nyingĩ ũtũhete. Twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũcirathima. Tũkaririkana atĩ ona nĩ kũrĩ matanahota kũruta tondũ wa itũmi itiganĩte. Angĩ matirĩ na mawĩra Ngai witũ. Tũkahoya atĩ nĩ ũkũmaririkana. Ona ihinda rĩrĩ kwĩna ũritũ ithe wa kĩrĩkanĩro wa uchumi thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ tũrakũhoya ũtũhonerie bũrũri witũ nĩguo ona tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũtige gũkaga moko matheri ona nĩguo tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe. Kĩrathime mbeca ici Mwathani ona cigĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na mbere yaku Mwathani, na maũndũ mothe magĩrĩra rĩtwa rĩaku itheru nĩ rĩkwambarario rĩtĩo na rĩkĩrĩrwo. Na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũgũ Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ na nĩ tũkwĩrwo harĩa tũkuona nĩ rĩo gũtũthomera. Mwathani agocwo kanitha.
Ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 42:42 kamũhari ka mbere nginya ga gatandatũ. Thaburi 42 kamũhari ka mbere nginya ga gatandatũ. Niĩ ngũmũtongoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Beatrice Mugo, kĩroko kĩega nĩ honokete. Kei tũthome. O ta thwariga rĩrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ-rĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria, we Ngai. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ĩ nĩrĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai? Maithori makwa matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mũthenya ona ũtukũ. Ngĩikaraga o ngĩũrio, akĩrĩ kũ Ngai waku? Maũndũ maya no ngũmaririkana ngĩmeciragia ngoro-inĩ yakwa, ngakĩririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ, ngĩgĩcorithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ o rũkundi rwa gũtinda thĩ kũu. We ngoro yakwa-rĩ, ũkĩinamĩte nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrigarĩirie o Ngai, amu no ndĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gũthiĩ gwake. Ĩ Ngai, ngoro yakwa nĩ nyinamu gũkũ thĩinĩ wakwa, nĩkĩo ngũkũririkana ndĩ bũrũri ũyũ wa Jorodani, mwene irĩma cia Herimoni, o karĩma-inĩ ka Mizari. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, rĩtwa rĩake itheru rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Tũkũina rwĩmbo namba 40 iria ngũrũ na namba 50 iria njerũ, nĩgetha twĩte mũhunjia. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno. Yesu anyotea
nĩ ma Mwathani nĩ tũgũbatara gũtũngana nawe na nĩgetha ũtũnyotore nyota ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nyũmba ĩno yaku nyamũre, na nĩgetha Mwathani warie na ngoro citũ ũhote gũtũnyotora kũrĩa tũnyotete. Tũgagĩkũhoya Mwathani ũtũhingũre matũ maitũ na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na nĩgetha ũtũnyotore. Mwathani niĩ ngũtigwo ndũgamĩte, ndeithia o ũrĩa ũkũrĩithia ndungata ciaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ tũikarei thĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Ngeithia wega na guoko gwaku Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa kanya kangĩ kega atũhete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ gũtũngana thĩinĩ wa nyũmba yake theru na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Titus Kamau wa Kariũki. Nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, kũndongoria ona gũtwarana na niĩ nginya mahinda-inĩ maya. Nĩ tũkũgayana kiugo kĩrĩa twathomerwo kuma mbuku ya Thaburi 42 mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ, na gĩtongoria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ ngwenda kuona Ngai. I want to see God. Nĩ ngwenda kuona Ngai. Na mwandĩki wa Thaburi ĩno 42 aranjĩrĩria kuga kana aranjĩrĩria na kuga atĩ o ta ũrĩa thwariga rĩrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ, no taguo ngoro yakwa ĩranĩria we Ngai. Na arageria kũringithania ũrĩa thwariga ĩkoragwo ĩbatarĩte nĩ maĩ, rĩrĩa thwariga ĩno ĩkoragwo ĩteng'eretio nĩ nyamũ gĩthaka-inĩ na ĩgakorwo nĩ yũrĩte na ĩgathiĩ thabarĩ nene na ĩgakinya handũ ĩkahũma, ĩkahinyĩrĩrĩka. Noguo nĩguo mwandĩki wa Thaburi ũyũ areringithania atĩ harĩa arĩ nĩ mũkinyu mũico wake, nĩ mũnyotu, nĩ mũhũmu, nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na arĩa mangĩkorwo marereirwo ta kũrĩa ndarereirwo, kwarĩ hakuhĩ na mũtitũ, nĩ twathiaga kũhĩta thia, na nyamũ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yona ũgwati, thwariga ĩteng'eraga na ĩrĩhũmũka kana ĩrĩrũgama rĩrĩa ĩrĩona atĩ kĩrĩa gĩkũmĩteng'eretie gĩtingĩoneka rĩngĩ, nĩ yagĩtiga biũ. Na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩhinyĩrĩrĩkĩte na ĩnyotete na ĩhũmĩte na ĩndakaru, tondũ hihi yuma na ciana na nĩ moranirwo na ciana, moima na thwariga ingĩ na nĩ moranirwo nacio, ona ndĩramenya kana nĩ inyitirwo, na kwoguo nĩ ĩragirĩka nginya hakiri-inĩ, nginya meciria-inĩ mayo. Rĩngĩ ona yũrĩire bũrũri ĩtoĩ, kũndũ ona ĩtaramenya ũrĩa gũikaire, ona ĩtaramenya kana kwĩ ũgwati ũngĩ ũmĩng'etheire. Na kwoguo kĩndũ kĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩetha ihinda rĩu ĩ bũrũri ũcio mũgeni nĩ handũ ĩngĩamba ĩkunde maĩ, na nĩgetha ĩhote gwĩcokanĩrĩria, ĩhote gwĩciria ĩgũthiĩ gwetha ciana ciayo atĩa, ĩgwetha thwariga iria ingĩ atĩa, ĩgũcoka kĩmamo kĩayo atĩa. Noguo nĩguo ũhinyaru na ũhinyĩrĩrĩku na nyota ũrĩa mwandĩki wa Thaburi ĩno aroiga arĩ naguo, atĩ nĩ kwania arania agĩetha gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩngĩũka kũmũnyotora, na nĩgetha agĩe na ihinda rĩa kũhurũka na ihinda rĩa kũigua ta angĩcokereria, na nĩgetha agĩe na ihinda rĩa kwĩhorerera.
na mũtũrĩre-inĩ nĩ tũkinyaga handũ tũkaigua nĩ tũtengeretio nĩ maũndũ meho magatũma tũranwo na bamĩrĩ, tũgatengerio nĩ economy, tũkoranwo na mũtũrĩre witũ, tũgatengerio nĩ mathĩna, tũgatengerio nĩ waganu, tũgakinya kũndũ tũkaigua rĩu nĩ tũnyotire na kĩrĩa tũbataire no kuona Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũmũthĩ Mwathani aratwarĩria na kiugo gĩa kĩu atĩ nĩ ngwenda kuona Ngai. O ũrĩa thwariga ĩno ĩkoragwo ĩkinyĩte handũ na kĩrĩa ĩroiga niĩ ndĩrenda o tũmaĩ ingĩkunda. Nake Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ aroka kwaria na ithuĩ arĩa tũroiga nĩ tũkwenda kuona Ngai. Harĩa tũkinyĩtio nĩ economy, ũroiga niĩ no nyonire Ngai, nĩ ngwenda kuona Ngai. Harĩa ũkinyĩtio nĩ kĩhiko, ũroiga niĩ nĩ ngwenda kuona Ngai. Niĩ nĩ ngwenda kuona Ngai harĩ biacara yakwa, nĩ ngwenda kuona Ngai harĩ ciana ciakwa, nĩ ngwenda kuona Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra ithima cia maĩ, ũguo no taguo niĩ nawe tũnyoteire Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ nĩ tũkwenda kũmuona agĩũka gũtuithania maũndũ marĩa marĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, agĩũka kũnyotora nyota ĩrĩa twĩ nayo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tũkwenda kũmuona agĩũka kũingĩrĩra maũndũ maritũ marĩa maratũma tũmake, itua nda iria iratũma twĩtigĩre, maũndũ marĩa tũratũma tũkorwo na guoya, maũndũ marĩa maratũthitũra, maũndũ marĩa maratũma twage toro ũtukũ, nĩ ũrĩa maratũhahũra. Bwana asifiwe. Atĩ kwĩ maũndũ ũkomaga ũkaigua toro nĩ ũrire, ũkanjĩrĩria o gwĩciria kũrakĩa ngarore nako nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makũng'etheire, nĩ ũndũ wa marũni marĩa makũrorete. Ngai nĩ aroka kwaria na ithuĩ. Ithuĩ tũroiga nĩ tũkwenda kuona Ngai harĩa tũkinyĩte. Nĩ kwania tũrania. Bwana asifiwe. Ngoro citũ nĩ kũbatara irabatara, ngoro citũ nĩ kwenda irenda, nĩ bataru, nĩ nyotu thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na kwĩ maũndũ matatũ Ngai aratwĩra nĩ ma bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũroiga nĩ tũkwenda kuona Ngai. Ũndũ wa mbere, desire God's presence than anything. Atĩ batara gũkorwo ho kwa Ngai gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe. Desire God's presence than anything. Rĩmwe tũkoragwo tũnyotete, rĩmwe tũkoragwo tũgirĩkĩte nĩ tondũ gũkorwo ho kwa Ngai gũtirĩ na ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twehereire Ngai, na kwoguo na hĩndĩ ĩrĩa tũroiga nĩ tũkwenda kũmuona, tũtingĩmuona tondũ nĩ tũimire na tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ na tũkĩeherera Ngai. Atĩ ona rĩrĩa Ngai ekwaria na ithuĩ tũtimũiguaga, atĩ ona tũtikoragwo na kahinda ga kũrĩrĩra Ngai witũ, ga kwĩra Ngai witũ mabataro marĩa tũrĩ namo. Na kwoguo nĩ tũgũikara na nyota tũrĩ werũ-inĩ tũgĩethaga ithima icio cia maĩ, tũgĩethaga Ngai, no nĩ tũmũrĩire, nĩ tũmwehereire na nĩ tumĩte wega-inĩ wake. Rĩmwe nĩ tũremetwo nĩ kũhe Ngai kanya ga kuuga atĩ mathaa marĩa maitũ tũrĩ namo 24 tũtikoragwo na kahinda ga gũikara na Ngai, tũthome kiugo gĩake na tũigua akĩaria na ngoro citũ. Na kwoguo ona tũgũthiĩ tũkĩanagia tondũ ona tũrĩ hakuhĩ na ithima cia maĩ
maitho maitũ nĩ matuĩkĩte ma kũhingwo nĩ gũkorwo tũtirona kana nĩ tũreka maũndũ marĩa matũkunĩkĩte maitho tũtingĩona ithima cia maĩ. Na koguo no mũhaka tuoe ikinya rĩa kuga nĩ tũkũmatha wega wa Ngai na nĩgetha tũhote kuona Ngai, nĩgetha Ngai ahote gũka mĩtũrĩre-inĩ itũ. No mũhaka tuoe ikinya rĩa gũthiĩ ngwatanĩro nĩgetha tũigue Ngai akĩaria na ithuĩ, tũigue mawĩira makĩrutwo na nĩgetha twethe wega wa Ngai. Atĩ nĩ tũkwĩrirĩria gũkorwo ho kwa Ngai gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, gũkĩra biacara citũ, gũkĩra arata aitũ, gũkĩra ũtari ũngĩ o wothe. Nĩ tũkwenda ũtari wa Ngai. We need God's counsel than anything else. Mwathani agocwo. Na nĩgetha tuone Ngai no mũhaka tũmwethe, no mũhaka twende gũkorwo tũmũkuhĩrĩirie, gũikara kĩgunyĩ-inĩ gĩake na njĩra ya kwaria na Ngai na kũmũhoyaga na kũmwĩraga kaingĩ ũrĩa tũkwenda. Bwana asifiwe. Tondũ kaingĩ no tũkorwo nĩ tũrenda no tũtiramwĩra, no tũkorwo nĩ tũrerirĩria no tũtiramwĩra, tũtiraranĩria nake, tũtirathikĩrĩria kiugo gĩake, tũtiroka kũrũngwo icũrĩ, tũtiroka kũririkanio harĩa mĩhaka ya Mwathani ĩkinyĩte. Na koguo rĩngĩ nĩ tũrekora tũkiuma nja wa mĩhaka. Na he rwĩmbo tũinaga tũkoiga atĩ rĩrĩa twahonokire nĩ atuonirie mĩhaka ya gwaka mũciĩ. No nĩ ũndũ wa kweherera wega wake tũgakorwo nĩ tũroima nja ya mĩhaka yake na tũtiramenya, tũgagĩthiĩ kwania tũrĩ na kũu nja tũgĩetha ithima cia maĩ. Na ũgwati ũrĩa mũnene tũngĩkorwo naguo nĩ kwania tũgĩetha ithima cia maĩ, no twĩkore tũgĩtũngana na ithima ingĩ ciĩna maĩ maroge. Hello? Tugakorwo tũrania tũgĩetha ithima cia maĩ, no tondũ nĩ twoimire mĩhaka-inĩ ya Ngai, mĩhaka-inĩ ya ũrĩa ũtũmbire, tugakorwo tũrathiĩ kũnyotorwo nĩ ithima ingĩ cina maĩ mangĩ maroge. Ũgwati ũrĩa thia ĩngĩkorwo naguo nĩ hĩndĩ ĩyo ĩhũmĩte, hĩndĩ ĩyo ĩrakarĩte, hĩndĩ ĩyo ĩ frustrated and intimidated, ĩtũngane na gĩthima kĩna maĩ maroge. Tondũ mũtego ũrĩa ĩkũragĩra nĩ ĩkũnyitwo nĩguo kerĩ. Mwathani agocwo. Na koguo nĩ wega gũcoka wega-inĩ wa Ngai, ũrĩithio-inĩ wa Ngai, na nĩgetha ũnyotorwo nĩ maĩ marĩa mega na maĩ marĩa marĩ mama. Na koguo nĩgetha tũhote kuona Ngai no mũhaka twĩrirĩrie gũkorwo ho kwa Ngai gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, gũkĩra ũtonga ũngĩ o wothe, thayũ wa Ngai gũkĩra thayũ ũngĩ o wothe. Ngai arotũteithia tũtikae kũhinyĩrĩrĩka, tũũre kũũra tume wega-inĩ wa Ngai. Ũndũ wa kerĩ, ririkana mohotani ma na hau kabere marĩa Ngai anakũhotanĩra. Remember past experiences with God. Mũhari wa kana aroiga atĩrĩrĩ, mwandĩki wa thaburi ĩno, maũndũ maya no ngũmaririkana ngĩmeciragia ngoro-inĩ yakwa, ngaririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ ngĩcokerithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩ ngũririkana kũrĩa Mwathani anandwara, nĩ ngũririkana ũhotani Mwathani anahe. Mũthenya wa ũmũthĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte no kiugaga nĩ ũkwenda kuona Ngai, ririkana ũrĩa Mwathani anagwĩkĩra. No ngĩhota kũnyitithania ũhotani Mwathani arakũhete mũthenya wa ira, nĩ ũkũhota kũmenya atĩ Mwathani
no agwĩkĩre ona ũmũthĩ, ona rũciũ no akũhingĩre, no akũhingĩrie. Rĩmwe twaremwo nĩ kũnyitithania ũhotani wa mũthenya wa ira na Ngai, nĩ tũremagwo nĩ kuona Ngai ta gũtũhingĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga. Mũthenya wa ira, mũthenya wa iyo, nĩ wahinyĩrĩrĩkĩte, nĩ warigĩtwo nĩ njĩra, no Ngai agĩũka na agĩtema njĩra. Ngai ũcio wagũtemeire njĩra mũthenya wa ira, nowe ũgũgũtemera njĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ. Ndume ĩyo ĩho, Ngai no arĩũka gũkũhe njĩra, no arĩũka gũkũnyotora. Angĩkorwo he rĩngĩ wateng'eretio na Ngai agĩũka agĩkũnyotora, menya atĩ Ngai ũcio nowe ũgũkũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũcio ũroiga ũrenda kuona, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũririkana nĩ ũrĩ wamuona rĩngĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu, ũcio nĩ wĩira mũiganu atĩ nĩ ũkuona Ngai ũcio rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ngai ũcio wakũheire mwana, nowe ũkũmũrera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio wakũheire mwana, ona rĩu akinyĩte nĩ ũremetwo nĩ kũmũrũnga, no kona ta thire moko-inĩ ma thĩ na nyarirĩka. Ngai ũcio wakũhete we, nowe ũkũmũnyitĩrĩra. Ngai ũcio wakũhete kĩhiko, nowe ũgũkĩrũgamia, tondũ angĩkorwo arĩ na hinya wa gũkũhe kĩo, arĩ ona hinya wa gũgĩtũũria. Mwathani agocwo. Ngai ũcio wakũhete biacara na agĩgũtwarithia hĩndĩ ĩrĩa yanjagĩrĩria, ona rĩu gũritũhĩte economically, nowe ũgũkũhotanĩra. O ũcio wakũreheire customer last year, nowe ũgũkũrehera customer ũmũthĩ. Ngai ũcio wagũtonyirie cukuru, nowe ũgũtũma ũrĩkie. Bwana asifiwe. Ciana irahingĩte cukuru the other day, na tũkĩnina wiki ĩno ndĩraigua nĩ mekũhinga cukuru, thutha wa thikũ nini macoke. Na nĩ ũraigua ndũĩ kũrĩa school fees ĩkuma, nĩ ũraigua ĩno nĩ nduma, nĩ ũraigua nĩ ũhũmĩte. Ngai ũcio wakũheire school fees last term, nowe ũgũkũhe school fees coming term. Maitho makwa na maku no mage kuona, no Ngai no egũkũhe gĩthima kĩa maĩ na nĩ egũkũnyotora. In Jesus name. Bwana asifiwe. Ngai no egũkũnyotora. Wĩra-inĩ kwahota kuoneka nĩ nduma theri ĩkuo, warora ũkona rĩu harĩa tũrorete kĩarora gũthigithana, no Ngai ũrĩa ũtũire akũnyitĩrĩire, ũrĩa wanakũhe mĩeke mĩerũ, ona rita rĩrĩ nowe egũkũhe. Waririkana na wahota kũnyitithania ciama, wanaringĩrwo ũcinyitithanie na Ngai, Ngai ũcio nowe ũgũka gũkũhonokia. Bwana asifiwe. Mwandĩki wa Thaburi aroiga nĩ ngũririkana ũrĩa ndathiaga. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo kĩrĩro na maithori matuĩkĩte irio ciakwa, na thũ ciakwa nĩ iranjũria kaĩ Ngai waku arĩkũ, niĩ nĩ ngũririkana na hotanĩra, na kuoguo na rita rĩrĩ no ekũhotanĩra. Kĩgĩe na hinya, tondũ Ngai ũcio wagũtuthureire ithima cia maĩ no egũgũtuthũrĩra rĩngĩ. Haleluya. Nĩ tũmwĩhoke, nĩ tũmwende na tũmũtũrĩre. Wa mũico, keep fighting for hope. Thiĩ na mbere na kũrũĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro. No ũremwo nĩ mbara ingĩ ciothe, no kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Jesũ ndũkanareke gĩkũũre. Mwathani agocwo. Ndũkanareke ũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Ũngĩremwo nĩ kũiga kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, hau nĩho wĩiguaga andũ makĩanjia gwĩciria ũhoro wa kwĩruta muoyo. Ũkaigua andũ makĩanjia gwĩciria ũhoro wa kũnina bamĩrĩ yake, tondũ nĩ orĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai wake.
reke maundu mangĩ mothe mathire no ndũkanorwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro harĩ Ngai waku. Ũroiga atĩ nĩ ngwenda kuona Ngai, ũngĩũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro harĩ Ngai ũcio gĩtuĩke nĩ gĩathira, nawe nĩ wathira. Na kwoguo haro ciothe iria igũgũkora ona cingĩgũtoria, he haro ĩmwe ũtabatiĩ gũtorio nĩyo ya kĩĩrĩgĩrĩro. Ndũkae kũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Na ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩtuĩke ya gũkwarĩria, no tuĩke wa kũhunjĩria na kwarĩria ngoro yaku. Mwandĩki wa Thaburi agakiuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 42 mũhari wa 5, atĩ we ngoro yakwa-rĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ? Bwana asifiwe. Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthithi gĩake. Bwana asifiwe. Ararĩria ngoro yake agakĩmĩũria wĩinamĩte nĩkĩ, ũracakaya nĩkĩ? Bwana asifiwe. Ndũkanareke ngoro yaku ĩkinya handũ ĩkwarĩrie, ĩkwĩre atĩ rĩu nĩ gũthũkire, rĩu nĩ tũthirire, rĩu nĩ tũiname, rĩu nĩ tũũre. Hello? Tuĩka wa kũhunjagĩria ngoro yaku, tuĩka wa kũmĩraga atĩ niĩ ona arĩa angĩ othe moiga nĩ tũthirĩte, ithuĩ tũtithirĩte. Niĩ ndithirĩte, niĩ ndĩrĩ oho. Arĩa angĩ mauga atĩ ciana ciaku nĩ thiru itingĩtoria, ndũkaetĩkĩre kuuga ũguo. Weruta ũira uge ciana ciakwa nĩ igũtoria. Bwana asifiwe. Andũ arĩa angĩ othe mangĩũrwo na mwĩhoko nawe ndũngĩthira, nowe ũngĩũrwo nĩ mwĩhoko waku we mwene, we nĩ wathira. Na kwoguo reke andũ arĩa angĩ othe maria ũrĩa mekwaria, nowe warie wega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, warie wega igũrũ rĩa ciana ciaku, warie wega igũrũ rĩa kĩheo gĩaku, warie wega igũrũ rĩa wĩra waku, warie wega igũrũ rĩa arĩa magũkuhĩrĩirie, igũrũ rĩa ũgima waku wa mwĩrĩ. Be positive. Bwana asifiwe. Na wĩre ngoro yaku, mĩrutĩre wĩira, mĩarĩrie. Mwandĩki wa Thaburi arauria, ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ? Ngoro yakwa ũracakaya nĩkĩ? Na Ngai witũ no tũrĩmũgoca tondũ no arĩtũtirĩra gĩthithi gĩake. Mwathani agocwo. Ngoro yaku yakwĩna nĩ tũhotekire. Mwĩre thĩinĩ wa Luka 1 mũhari wa 37, gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩtakahinga igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Bwana asifiwe. Mĩrutĩre wĩira, mĩre cukuru no ngũrĩkia, mĩre wĩra no nguona thĩinĩ wa Jesu. Famĩlĩ yakwa no ĩrĩrũgama, no ndĩtungatĩra Ngai, no ndĩhona, no ndĩona wega wa Ngai. Tuĩka wa kũrutĩra ngoro yaku wĩira. Thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 31, angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, no ũngĩgĩtũkĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩrĩkũrehera wĩira wa atĩ rĩu nĩ tũkĩrĩirwo, rĩu nĩ gũthira tũrathira, mĩũria atĩrĩrĩ, ngoro yakwa angĩkorwo Ngai akĩrĩ mwena witũ-rĩ, no ũngĩgĩtũkĩrĩra, no ũngĩgĩtũnina, no ũngĩtũma tũthire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tondũ niĩ ndĩ mũhotani, tondũ niĩ no ndĩũkĩra rĩngĩ, no ngorwo ndĩ thĩ ũmũthĩ, no rũciũ rwakwa nĩ rwega, no ndĩũkĩra, no ndĩambararia Ngai, tondũ no arĩnjarĩria gĩthithi gĩake. Bwana asifiwe. Niĩ no ndĩhona na ngoce Ngai. Niĩ no ngarũgama mũthenya ũmwe ndute wĩira atĩ Ngai nĩ agarũraga, tondũ nĩ agarũrĩte ciana ciakwa. No ndĩrũgama ndute wĩira tondũ nĩ agarũrĩte mũthuri wakwa, tondũ nĩ agarũrĩte mũtumia wakwa, tondũ biacara ĩrĩa ĩrona ta ĩgũthira-rĩ, no arĩmĩũkĩria rĩngĩ.
rũĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku thĩinĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Njĩra no ihana ta iturire, no ndũgathirwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩre ngoro yaku Isaia 54 mũhari wa 17 atĩ gũtirĩ indo cia mbara ithondeketwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa ciretuĩka cia kũgacĩra. Bwana asifiwe. Wona thũ ta icokanĩrĩire cigathondeka mũcemanio, igathondeka kĩama gĩa gũkwarĩrĩra nĩgetha ikonine, ĩra ngoro yaku ndũkorwo nĩ hinya, tondũ gũtirĩ indo cia mbara iria iharĩrĩirio igũrũ rĩakwa ciretuĩka cia kũgacĩra. Gũtirĩ njohi, gũtirĩ bangi, gũtirĩ ndawa cia kũrebia ciathereirwo mũciĩ wakwa cikũgacĩra, tondũ Ngai e gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ maroho moru mathereirwo bamĩrĩ yakwa mekũmĩtoria, tondũ Ngai e gĩtĩ-inĩ na nĩ egũtũhotanĩra. Arĩa marutaga wĩira atĩ twarora gũthira nĩ maretumũra tũnua twao moige Ngai nĩ atũhotanĩire, tondũ ithuĩ tũtikũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũgũikara tũkĩrũaga, nĩ tũgũikara tũkĩrũaga tũkiugaga ona tũngĩte mbara ingĩ ciothe, ona tũngĩhotwo kũndũ kũngĩ guothe, ona biacara ingĩgwa, nĩ tũĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ Ngai witũ no atũhe biacara ingĩ. Atĩ ona rũciũ tũngĩũkĩra tũthiĩ wĩra-inĩ twĩrwo nĩ twabutwo, no twĩna kĩĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ egũtũhe wĩra ũngĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. No tũkuona Ngai mawĩra-inĩ maitũ, no tũkuona Ngai na no arĩtũhotanĩra, na no arĩtwĩka wega. Mwandĩki wa thaburi ĩno akoiga no ndĩgoca Ngai, tondũ no arĩndirĩra gĩthithi. No ngũcemania na Ngai. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũhatĩkĩte, no kaigua ta ũkinyĩte mũico waku, no kaigua tarĩ ũkwania ũrania, ta thwariga ũgĩetha ithima cia maĩ. No ũrĩona Ngai watũũria kĩĩrĩgĩrĩro, watũũra wĩhokete Ngai, tondũ arĩ na hinya. Reke twende Ngai ũyũ na tũmwĩhoke, tondũ no tũrĩmuona. Rekei tũrũgame. Nĩngwenda tũheo a worship chorus. Twĩre Mwathani nĩ tũkũgeria kũmuona maũndũ-inĩ maigana ũna ma mĩtũrĩre itũ. Twĩre Mwathani gwĩ kũndũ tũrenda tũcemanie nake na nĩgetha atũhotanĩre. Twĩre Mwathani nĩ tũrenda tũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa tũrona ta ĩ mĩhinge. Nĩ tũrenda ũhonio ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ tũrenda kũmuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kwenda kũrathimwo nĩwe, nĩ kwenda kũrathimwo nĩwe, nĩ kwenda kũrathimwo nĩwe. Ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone, kwenda kũhutio nĩ Jesũ, nĩ kwenda, nĩ kwenda kũhutio nĩ Jesũ, nĩ kwenda kũhutio nĩ Jesũ. Ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone, kwenda gũkwĩhoka rĩngĩ, nĩ kwenda
rĩngĩ ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda gũtherio nĩ Jesũ, nĩngwenda gũtherio nĩ Jesũ, nĩngwenda gũtherio nĩ Jesũ, ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, roho wangu upone. No ukorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũragerera na nĩ ũroiga nĩ ngwenda kuona Ngai ũndũ-inĩ ũyũ. Oya guoko gwaku tũgĩthiĩ kũhoya hamwe. Kwĩna ũndũ ũroiga Mwathani ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ngwenda gũkuona. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, na nĩ tũgũgũtĩĩa tondũ nĩ ũhingagia ũrĩa twakũhoya. Watwĩrire Mwathani tũmathe na nĩ tũkuona, tũringe na nĩ ũtũhingũrĩra. Nĩkĩo tũroka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu tũgĩkwĩra nĩ kũrĩ maũndũ tũragerera gatũrũme kega na nĩ tũgũbatara gũkuona. Twĩna nyota Jehova na nĩ tũkũbatara kũnyotorwo nĩwe. Mwathani, we nĩwe ũĩ ũriku wa ngoro citũ, we nĩwe ũĩ mabataro marĩa tũrĩ namo, we nĩ ũĩ kĩrĩa tũrahoya, we nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũhinyĩrĩrĩtie. Twakũhoya ũtũcerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cemania na mabataro maitũ, cemania na ithuĩ Mwathani. Tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku theru na nĩgetha gatũrũme ka ũthingu ũtwaũre Mwathani macoki maya tũrĩ namo maritũ, ũtũhe rĩaku ihũthũ na nĩ inyoroku. Ngai, tũragĩkũhoya Jehova, ũtuĩke wa kũhonia arĩa arwaru, ũtuĩke wa kũhonia arĩa mararũgamia ihoya nĩ ũndũ wa andũ ao, nĩ ũndũ wa arata ao arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru. Tũgagĩkũhoya Jehova tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhonanagia, ũtuĩke wa kũmahonia na tũkoiga nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkaririkana Mwathani arĩa maroya guoko na makarugama thĩinĩ wa ithenya rĩa ciana ciao, iria imwe ciũkaga kanitha na ingĩ itokaga kanitha, na nĩ tũramahoera Jehova atĩ nĩ ũgũtuĩka kũmacokereria, atĩ thĩinĩ wa ciana icio ikiumagara ona igĩcoka nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũcigitĩra. Nĩ twacieherania na ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩramahĩta. Tũkoiga aya nĩega na nĩ ahonoku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ũkũmacokereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Tũkaririkana ayuthi arĩa matarĩ wĩra na arĩa marahinyĩrĩrĩkĩte gatũrũme kega, na tũkoiga nĩ ũkũmahe wĩra na nĩ ũkũmahe biacara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkaririkana mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka marĩa ndungata ciaku irarũgamia. Tũkoiga Mwathani nĩ ũgũka kũheana njĩra, nĩ ũgũka kũnyotora ndungata ciaku o harĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Gatũrũme kega, nĩ tũgũka mbere yaku nĩ ũndũ wa mĩciĩ kũrĩ maretĩkia Mwathani, nĩ ũkũrũgamia mĩciĩ yao, nĩ ũkũrũgamia mĩciĩ ya aciari ao, nĩ ũkũrũgamia mĩciĩ ya ciana ciao, na nĩ tũĩ nĩ wĩkaga na ũkahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ maũndũ maingĩ Mwathani
ona tũngĩramwo nĩ kũgweta mothe, no nĩ ũĩ ũhinyaru wa ngoro citũ, no nĩ ũĩ harĩa tũgũbataire, tuĩka wa gũtũcerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũcerere, no twĩke wega, no tũnyotore, tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga ũguo. No ũkorwo wĩ hau na ndũmenyanĩte na Jesu. Ikinya rĩa mbere rĩa kwenda kuona Ngai nĩ kũmwĩtĩkĩra atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku. Wĩ hau na nĩ ũroiga ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmenyana na Jesu, atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa. Oya guoko igũrũ tũhoe nawe. Wĩ hau na nĩ ũroiga ũmũthĩ nĩ ngwenda kuona Ngai na njĩra ya kũmũhe ngoro yakwa atuĩke mũhonokia. Nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũroiga niĩ nĩ ndahonokete ngĩcoka na thutha, no ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwerũhia ngwatanĩro yakwa na Mwathani. Kanya gaka nĩ gaku, wĩke ũguo. Thengio Mwathani nĩ gũtwarĩria na njĩra ya mwanya, na thengio nĩ gũtũririkania atĩ no ũtuthũraga ithima cia maĩ na ũgatũnyotora, na koguo na mathĩna-inĩ maitũ no tũgũtũngana nawe na no tũrĩkuona. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno muno, nĩ wega mũrũ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa Mwathani gũkũhũthĩra getha ũtũririkanie atĩ nyota citũ no cininirwo nĩ Mwathani, tũthiĩ kũrĩ we, mwĩhoko witũ no kũrĩ we, our hope is in him, na atĩ ona rĩrĩa tũngĩthekererwo nĩ thũ citũ tũkaririkana Mwathani anatũhingĩria hĩndĩ ĩngĩ, ona rĩu tũrathekererwo Mwathani no egũtũririkana na nĩ egũtũhingĩria. Nĩ tondũ kiugo gĩake kiugĩte arĩa othe mamwĩhokaga maticonokaga, ndamaconoraga. Nĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Nĩ wega mũrũ wa ithe witũ Mwathani arothiĩ na mbere gũkũrathima na gũkũhe ciugo ciake ciakuo na ũrĩ ciana ciake. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 37 iria njerũ na 28 iria ngũrũ, mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda ũhote gwakwa. Ndũrĩtĩra na ndirĩ na hinya, ingĩhota gũthiĩ ngĩnyiki. Amen.
athuri nĩ mũraririkanio mwambate kũrĩa youth hall nĩgetha mũthurane. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ rũcinĩ rũrũ. Arĩa megũtongoragia nĩ Ndururumo South District, na niĩ gũtongoragia njĩtagwo Esther Wairimuaga Ithũrũ, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa twĩ ndũgũ. Nĩ ndĩmwĩraga nĩ ngwenda gũtongorio nĩwe na ndeithie gũthingata njĩra cia ũthingu, nĩ ũndũ no mehia mangĩndigithania nake, na nĩ ngwenda gũtũria ngwatanĩro yakwa nake nĩgetha nguona muoyo wa tene na tene ũcio anjĩrĩire. Praise and worship team nĩ megũtũtongoria na worship nĩgetha tũcokie kĩrĩkanĩro vestry. Tũrũgame nĩgetha tũcokie kĩrĩkanĩro. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ.